MC ũrĩa wĩ ngumo mũno na ũtambũrĩtwo nĩ andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mũini wa nyĩmbo cia kũgooca Ngai nĩwe Karangu wa Mũraya. Mũthenya wa ũmũthĩ auma Over the Moon akĩanĩrĩra ndeto cia gĩkeno akiuga atĩ rĩu nĩ arĩkĩire gũkorwo akĩĩgwatĩra wĩra ũrĩmũrĩhaga mbeca iria augire arĩkoragwo akĩ enjoy na girlfriend yake, mũirĩtu ũrĩa ũraikara gwake, mũirĩtu ũrĩa atuĩkire wa kũ rescue. Karangu wa Mũraya kũratuĩka kũrĩ mũthenya wa ira nĩguo arakorirwo akiuga atĩ arakoretwo agĩtwara mũirĩtu na nĩgetha athiĩ agathambio magego o kũrĩa Kahawa West kwa kiriniki ĩmwe ĩtagwo Baraka Smiles. Na rĩrĩa arakorirwo akĩmũtwara kũu nĩ arathire live na andũ aingĩ mũno marakorwo makĩũrĩrĩria thibitarĩ ĩyo na ona kũmĩenda mũno, kuona magego ma mũirĩtu ũyũ nĩ marakorirwo magĩcenjia na njĩra nene. Na mũthenya wa ũmũthĩ agĩkorwo akiuga atĩ CEO wa Baraka Smiles nĩ akorirwo akĩmwĩta na agakorwo makĩandĩkanĩra kandarathi kũrĩa Karangu wa Mũraya agĩtuĩrwo the newest brand ambassador wa the Baraka Smiles. Na agĩkorwo akiuga atĩ mbeca iria arĩkoragwo akĩrĩhwo arĩkoragwo akĩrĩa na mũirĩtu ũyũ nĩ amu okĩte arĩ wa kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake. Aikaraga gwake na mekaga maũndũ mothe marĩ hamwe. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kindly make sure nĩ wa like na ũ share.